Ni mwaruta wira mwega. See, their presentations were good. Tumefurahia hizo presentations. Na ninatumaini ya kwamba pia Mwenyezi Mungu amefurahia. Pia tushukuru walimu kwa kazi njema ambayo mnafanya kila Jumapili. Na kabla niendelee, niko na watu walikuwa wamenitembelea na niguo matigeciria karati na tuti welcome magadori. Mutirugame hau muri muwi bado. Acio mathomaga PC Evergreen na nĩ marokĩte gũcera na moka gũthoma na ithuĩ. Mwacoka kũu mũgeithanie on behalf of Karatina. Maũndũ marĩa ngwenda probably kuongerera no emphasize a few things na nĩngũgeria kuoya the minimum amount of time possible. Sawa sawa. No mũkorwo patient hanini. Mumererie nigetha tukirikiririe wega. Haria twathomerwo kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremiah chapter 1 verse 4 to 10 hena maũndũ kadhaa ngwenda ku highlight or briefly. Na ũndũ ũmwe tũrona nĩ atĩ verse 4 nĩ ratwĩra atĩ nĩ Ngai waragia, na ũngĩthoma Biblia-inĩ ya Gĩthũngũ yandĩkĩtwo rĩtwa Lord in capital letters, na whenever that is written ĩmaanishaga atĩ nĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Koguo ũrĩa waragĩria Jeremiah haha nĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Na akĩra Jeremiah atĩrĩrĩ, nĩndakũĩ kabla nikuumbe katika tumbo ya mamako nilikuwa ninakujua. Hena maũndũ matatũ ndĩrenda ku-emphasize hau verse 5. Ũndũ wa mbere Ngai erire Jeremiah nĩ atĩ nĩndakũĩ. Mwathani agocwo. Nĩndakũĩ. Ta rora ũrĩa mũikaranĩtie ũmũrie twamenyanire rĩ. No wega kũranagio ũguo nĩgetha tũririkanage kũrĩa twamenyanĩire kana twacemanĩirie kũ. No wega nĩ atĩ Ngai atũmenyire tũtombĩtwo nda-inĩ cia maitũ witũ. Biblia ĩrĩa ndĩrathomaga yugaga itanakũmba nda ya nyũkwa. Na nĩngũragia chairman nĩkĩ rĩtwa nyũkwa rĩtendete kũhũthĩrwo mũno, na no mũkĩrane nĩkĩ rĩtendete kũhũthĩrwo at this point. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ Ngai nĩ atũĩ. Ũndũ wa kerĩ eraga Jeremiah nĩ atĩ amũĩ atamũmbĩte. So before the beginning, kamũira kwanjie rĩ, Ngai no amũmenyaga. And that is very important. Kamũira ombwo rĩ, Ngai no amũĩ. Na towe Biblia ĩtwĩraga gatĩ kandũ arĩa tũmenyaga atĩ nĩ magaciarwo mataciarĩtwo rĩ, kwĩna andũ angĩ ta ũrĩa Jesu atanaciarwo nĩ twamenyaga atĩ Jesu no agaciarwo. Of course ti ithuĩ, nĩ arĩa marĩ mbere. Nĩ kwerĩtwo atĩ Jesu no agaciarwo. Mũndũ ũngĩ tũmenyaga nĩ mwana kana mwanake ũrĩa wa the Shunammite woman. Hĩndĩ ĩrĩa Elisha arĩ kuo nĩ amwĩrire atĩ next year ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo rathimĩtwo nĩ mwana. Nake Samson atanaciarwo, the prophet of God kana the angel nĩ aumĩrĩire aciari akĩmera atĩ no mũkagĩa mwana. Koguo angĩkorwo kwĩna different people Biblia-inĩ ĩtwĩrĩte atĩ Ngai nĩ amamenyaga atamũmbĩte rĩ, githĩ ona ithuĩ ndatũĩ. So those are the few things that we can actually carry or learn from that. Nake Jeremiah hĩndĩ ĩrĩa erirwo guo rĩ, o ta ũrĩa mũhunjia atwĩra akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩ o mwana na ndiũĩ kwaria, kana ndiũĩ kwaria tondũ ndĩrĩ o mwana. Kũmaanisha onaga tondũ wa ũnini wake kana kwaga experience ndangĩahotire kũruta wĩra ũrĩa Ngai amwĩtagĩra. Na ndiũĩ kana ithuĩ kwĩ hĩndĩ ikinyaga tũkaheo wĩra tũkaigua atĩ niĩ ndingĩhota wĩra ũcio. Ũgacagũrwo deacon ũkarega, ũgacagũrwo committee ũkarega tondũ ũraigua ta ũtangĩhota. Ndũrĩ wiki. Biblia ĩna andũ angĩ, no andũ aya maranĩiri na Ngai, nake Ngai akĩhota gũcokia.
the other people Biblia-inĩ arĩa maheirwo wĩra nĩ Ngai makahana ta matarenda kana ũkahiana we mũritũ mũno kũmakĩra nĩ ta Moses kana Isaiah kana Gideon, na no mũthome Biblia nĩgetha muone ũrĩa omekire. Nake Ngai agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndakamake kana ndagetigĩre, tondũ egũthiĩ na authority kana wathani wa Ngai. Egũthiĩ na wathani wa Ngai, ndegũthiĩ in his own power, no egũthiĩ na wathani wa Ngai, na ariugaga o ũrĩa Ngai akamwĩraga, na arĩaragĩria andũ arĩa Ngai arĩmwĩraga. Koguo ndathiaga kwarĩria andũ arĩa Ngai atoĩ, nĩ Ngai amũtũmaga. Twaria ũhoro wa authority, tũgeciria hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩka ũndũ, kana hĩndĩ ĩrĩa president atũmana mũndũ, na ũndũ ũkinye gwitũ na twĩrwo nĩ president aigarĩ, nĩ twĩthikagĩrĩria. Now, the message of Jeremiah, ũngĩthiĩ na mbere yarĩ a bit controversial, tondũ nĩ aragia maũndũ ma mehia, nĩ eraga andũ matige gwĩka waganu, na andũ matiendete ũndũ ta ũcio. Na koguo he suffered a lot because of his message. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, I will protect you and I will protect you and I will always be with you. Koguo macio nĩmo maũndũ matatũ Ngai omĩrĩirie Jeremiah namo hĩndĩ ĩrĩa amwĩtire. Nake Peter, o ta ũrĩa tũgũthomeirwo, Jesu athiĩ oya boti yake, arĩkia gũthomithia akĩmĩra mathiĩ rĩu magatege thamaki. Nake Peter akamwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ tũĩ tuma gũkũ ũtukũ wothe, na angĩkorwo tuma gũkũ ũtukũ wothe rĩ, nĩ tũrutire wĩra ũyũ na tũtinanyita ona kĩ. No akiuga no angĩkorwo nĩwe waiga nĩ tũgwĩka. Again, the authority of Jesus is seen here. His power is seen here. Koguo twagĩrĩirwo gũikara atĩa kana gwĩka atĩa. Hena maũndũ matatũ tũngĩruta about God from the story. Maũndũ matatũ tũngĩruta. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩ amenyaga. God is all knowing. Ngai nĩ amenyaga. Na kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ngĩthoma Hebrews chapter 4 verse 13, Aibirania 4:13 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa iria ciombirwo kĩhithagwo kuma maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani agocwo. Koguo Ngai ndangĩhithĩka, hatirĩ kĩndũ kĩhithagwo maitho-inĩ make. Na nĩ maũndũ marĩkũ Biblia ĩtwĩraga Ngai oĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ amenyaga meciria na ngoro citũ. Ngai nĩ oĩ meciria na ngoro citũ. Ciana, watoto, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nataka kuwapea homework. Mtafanya? Mtafanya? Nani anaweza hesabu nywele za kichwa zake? Uhesabu zote, alafu uniambie. Ebu anza kuhesabu, utaniambia nikimaliza. Sawa sawa? The Bible says, apart from gũkorwo atĩ Ngai nĩ oĩ meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ oĩ nginya namba cia njuĩrĩ iria twĩ nacio. Nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ oĩ marĩtwa maitũ na nĩ tweretherwo hau. Ngai nĩ oĩ matukũ marĩa tũgatũra thĩ ĩno. Koguo Ngai nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo na no oĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka. Ngai, ũmenyi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Ũmenyi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Ngai ndoragia ciũria, amenyaga indo itahanĩkĩte. He knows the end from the beginning. Ngai ũyũ rĩ, nĩ Ngai ũĩ maũndũ mothe. Ngai nĩ amenyaga our actions, nĩ twerwo ũguo, na Ngai nĩ oĩ maũndũ maira, mũthĩ na ona rũciũ. Mwathani agocwo. Point number 2 nĩ atĩ God is all powerful. Ngai nĩ arĩ hinya. Ngai nĩ arĩ hinya. Na tũramenya atĩa nĩ arĩ hinya? Tondũ Biblia nĩ ĩratwĩra atĩ nĩwe watũmbire. Angĩkorwo nĩ atũmbire, then that means nĩ Ngai ũrĩ hinya. Ngai ona ndariganagĩrwo. Ngai ndariganagĩrwo. Isaiah 49 verse 15. Atĩ we Ngai ndariganagĩrwo. He's that powerful. Ithuĩ no tũriganĩrwo, no Ngai ndangĩriganĩrwo. Ngai nĩwe ũtũteithũraga.
Ngai niwe ũtũteithũraga. Hĩndĩ ĩrĩa aragiria Jeremiah akĩmwĩra atĩrĩrĩ, I will deliver you, niwe akamũteithũraga na nowe ũrĩtũteithũraga. Na Ngai arĩ ona hinya even over nature, na Ngai ekaga ũrĩa arenda, na finally Ngai ndanogaga. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai akoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe. No ithuĩ rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa with all this information that we have had today? Ũndũ wa mbere, twagĩrĩirwo kũmenya atĩ Ngai nĩ atũĩ tũtombĩtwo. Ngai nĩ akũĩ, ta njĩrĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩ akũĩ ũtombĩtwo. Ngai atũmbire ena gĩtũmi. Tondũ angĩkorwo andũ aya othe tũrona Biblia-inĩ, Ngai no athiaga na mbere kwabama atĩ agwĩtĩire wĩra ũyũ na ũyũ. Koguo na ithuĩ no tũmenye atĩ Ngai atũmbire ena gĩtũmi. Koguo our work nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ na kwaranagĩria na Ngai tũkĩmũria atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa naniĩ? What is your purpose for my life? Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩronaga tũngĩruta from here nĩ atĩ tũtigakoragwo na guoya kwĩra Ngai harĩa tũraigua ta tũtangĩhota, or sharing our weaknesses. We can tell God our weaknesses na no a deal nayo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jeremiah amwĩrire atĩ ndingĩhota kwaria rĩ, Ngai amũhutirie kanua na akĩmwĩkĩra ciugo ciake iria arĩaragia. Koguo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaheo wĩra nĩ Ngai, tũkaigua ta tũtangĩhota, tũkamwĩraga nake nĩ arĩ offer solution. Moses auga ndangĩhota kwaria, aheirwo Aaron. Nake aheo Aaron, ngeciria atĩrĩrĩ, ona ithuĩ no tũheagwo Aaron mũtũrĩre-inĩ witũ, andũ arĩa mangĩtũteithĩrĩria nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. And finally, no wega tũngĩ depend on God kana twĩhokage Ngai maũndũ-inĩ mothe, na tũtiga trust maũndũ marĩa tũĩ, our experiences or our circumstances. Weciria maũndũ ma Simon Peter rĩ, eraga Jesu nĩ ndutĩte wĩra ũyũ ũtukũ wothe na hatirĩ kĩndũ ndĩranyitire. Therefore, just because you have said it, akamwĩra tondũ nĩwe waiga rĩ, nĩ ngwĩka ũũ. No in his mind no mũhaka nĩ eciragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũraiga? Angĩkorwo tukũ ndinahota gũtega thamaki rĩ, thaa ici nĩguo ngũhota gũtega. No nake Jesu nĩ amenyaga ũrĩa araiga, na Peter ndaugire atĩ tondũ nĩoĩ mũno rĩ, kwanza Jesu ona ndarĩ na experience ya gũkorwo fisherman, ndamwĩrire we ona ndũĩ nĩkĩ tũthiaga na mbere, he just obeyed. Koguo na ithuĩ no wega tũngĩtĩaga Ngai even when we think we know, or when we have experienced things that would give us more information. Tondũ tũrarĩria ũmũthĩ ũhoro wa gũtorania, overcoming, anointed to overcome, gũtorania rĩ, tũngĩmenya Ngai in this manner na tũcoke to respond tũkĩmenyaga atĩ nĩwe Ngai ũtũmbĩte, nĩ Ngai all powerful, nĩ Ngai all knowing, nĩ Ngai ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe, na ithuĩ no tũmwĩhokage mũtũrĩre-inĩ witũ. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, twĩhokage Jehova tondũ nĩ arĩtũteithagia, and we shall be overcomers. Ti ũndũ wa ithuĩ, but nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai arotũrathima. Nĩtũhoye. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba ukatusaidie kukujua zaidi, na hata tukikujua tusaidie kuweza ku-apply your word in our lives. Na ninaomba ya kwamba utasaidia kila mmoja wetu aliye kikao hiki kukujua kama Mungu ambaye anatujua vyema, kukujua kama Mungu mwenye uwezo na nguvu, na Mungu ambaye ako nasi kila wakati. Na sisi tusaidie to subject ourselves to your authority katika kila jambo ambalo tunafanya. Tusaidie kukutii Mungu wetu hata wakati ambapo tunaona like you do not make sense in your instructions. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunakuinua na hata kukusifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.